Ruse ocio eitire etwoni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wali wa muthuriwe Ruse ocio eitire etwoni muthuriwe maraya wothe wali wa muthuriwe Ruse ocio eitire etwoni muthuriwe maraya wothe wali wa muthuriwe. Nobody loves a poor person. Todo ona denyere ni dagaga rimwe gwa gukoma getira ni hahaja na wocimentu karara gwakia. Wow. Fatuma na Nyambura na moiretu akinyi matuye mananagia majetaga mundosi reunie ndaraga ngito-ine cia nduka na ndingiona mueyo na watu wetwa kujua. In fact I was about 16 nyo ndagugia kariga kwa kambere na ngicoka ndarikio guo ngithie na nyuki ngigura mugunda ngikora my father ndikitwo KFA na ari karani ngikora unia tuirwo watchman uria riu harorete handu ha gwikatia hakuita ni harorete egiria maithori no tige kurira oya Ngai muno na ni kuononge ndaguthaitha wakorwo ni unyenda sweet shokia muendo nyumba ndukeite. Karibu sana mwiroreri. Tafarira nireke ciume nene ni njitagwo Githĩnji wa Mũmbi Githaiga no twego kwareke ciume nene ngwiraga njita alasi nirio riakwa na wajita uguo ni ngwiteka. Umuthi cirauma na bwana JB Maina. Ino ni part 2 of JB Maina na ni muthuri umwe twaigwa wina rugano rumwe very inspiring na tugutigite ni auma riu kuria Nyeri ni auma wira-ini wa mwako riu arenda kuoya ngari oke Nairobi. Sana kinya Nairobi ri ngurikanie we mwiroreri witu that kambuni ya Insight Capital Limited ni marakuhe end of year offer hari broti ciao cia 50 by 100 iria cie mwena wa Gilgil. Broti cio marakuhe na face igire makamba magakurora we mundu we kuria mwena wa Gulf acio nyonaga mukiuga hau comment section ni team Gulf magoka magakuhe face 1 iretwo Gulf Corner Estate. Broti makagania 50 by 100 bei nayo magafacirira muno magagwikirira ne ngirigana rimwe ria 95 na angikorwo ndwe na mbeca icio ciothe hamwe guto magakuigira offer ya end of year magakwira atiriri no urihe ngiri 40 bia ici ingi ciothe ri urihe o kahora hari kahinda ka mieri 6 no wiyuri atiriri broti ici ri tondu turashika no cieku ngwire broti ici ci kilomita 8 jawa Gilgil town o hau he barabara etagwo Gilgil Eburu Road hau uguo na ni broti ci handu hamwe hahoreru muno cirigicukeirio ni Sleeping Warrior Hill na ndira otorede hamwirite we broti ne yo ungitua gwikia higa wega ndikugwa Lake Elementaita na sade no we uragie ndithiaga kwenjivinjari ngwire marigiceirio o hau kando uguo hena Great Rift Valley Lounge hari andu akujirusha kana guthie ko have fun na family yaku o uhoreire nguririkanie o ringi ungienda kwaraniria nao kana kugia ndeto ici na unyitanu wa makiria no waranirie na Bernard namba yake ya thimu ni 0713 341 jokere regi namba ya Bernard wa Insight Capital 0713 341 120 kana omacerere kuri ofisi yao kuria mwena wa Thika me handu hetagwo Johanna Center room 210 wathi kuuria Insight Capital mere watumu ni reke ciume nene ani urenda kwigwatira broti ciao cia Gilgil na gukugwata ogeni no umuthiri nitwambe tume Gilgil nitucoke kuria Nyeri JB Maina ni gwakea arenda kuoya ngari njoka Nairobi ndio ndathi Nairobi
rä ndamenyire na nä Nairobi å rä woka kana aca ndiä ndoka Nairobi okay nä kå igua njiguaga rå gano no nyä mbo nä ndaciuä cia aini arä a mainaga gå kå Nairobi okay å guo nani ndagå raga karekondi mwe ngaigä ra ngagatå ra ndä kaigä te handå no ndiä kä nanda ngä ciria rä u no nginya thiä Nairobi na ndiendaga mayani kwamenye ndakagirie å rä a twaikaraga nake nyå mba ngä menya rä u haha å rä a ngwä ka ngå thiä Nairobi ndiå andå na ndiä ndathi kwao no nä ndoä kamwana twathomaga nako na karä kazini gakwa na gaikaraga Nairobi na gathomagä ra thukuru ĩtagwo Park Road Secondary School ngä menya rä u haha å rä a ngwä ka ngå thiä gwa kamwana ngå thiä Nairobi thiä gwa kamwana kau kahe gwa gå koma nä wega kanyima kanjaririe må rata karega å guo kagoti gaka ndagå rire jaketi ĩkinyä te nginya harä a thång'wa tondå ona ndä Nyeri nä ndagaga rä mwe gwa gå koma ngathiä kä rabu kä rä a kä rahå rwo jukebox tondå ĩigagwo he hakuhĩ na må rango rĩ ngetirania haha nja na tå karara gå gakä a ũguo ngorara gwa gũkoma ti thĩna ona ndakinya Nairobi ndaga gwa gũkoma ndĩthiaga harĩa watchmen marĩ irabu-inĩ ũgetirania tondũ music nĩ irio ciakwa rĩ ngetirania nake gũgakĩa kĩroko ngambia kũhazo ngĩcaria nũ ũkũndutĩra rwĩmbo nĩguo Mayanko akĩringwo nĩ tha agĩthiĩ he mũtumia wĩtagwo Margaret twagũraga harĩ we akĩmwĩra koguo ĩ tahe ciringi 300 kamwana gakwa kauga nĩ karathi Nairobi kũina agatina mbia kena magana maigana matatũ na tondũ nĩ ndĩkoĩ ti korũgĩ na nĩ njũĩ ũguo karauga no kekeri ta ngombera magana maigana matatũ agĩkomberwo magana mangĩ matatũ gĩũka cikĩhinga magana maigana matandatũ akĩnjĩra nĩ ngũrĩ kabuti kanginya harĩa thĩ nĩgetha ndabuinga ũguo heho ndingĩigua ndĩna nyũmba yakwa ĩyo nĩ nyũmba yakwa rĩu rĩu ndĩ sawa ngĩũka ngĩambia thabarĩ ya Nairobi kĩroko kĩndathima kĩnjĩra thiĩ naga maina tondũ nĩonaga ndauga ũndũ ndiahota kũgirĩka rĩngĩ ndathiĩ ndakinya Nairobi rĩ ndiakinyire Nairobi ngĩkinya Lagana ngĩona nyũmba cia ngoroba ngĩũkĩra gĩtĩ-inĩ harĩa ndarĩhire ciringi 45 Nyeri ĩyo yarĩ fare ya kuma gũthiĩ nginya Nairobi ndakinya haha Lagana rĩ ngĩona tũnyũmba twa ngoroba tũigana ũna ngĩthiĩ he ndereba ngĩmwĩra ndũkahĩtũkie Park Road wakinya Park Road ũndũgamie akĩnjĩra kamwana twĩ kũndũ gwĩtagwo Lagana twĩ kũraihu mũno thiĩ ũikare thĩ ngĩthiĩ ngĩikara thĩ ndĩna wasiwasi mũru mũno tondũ ndahĩtũkio Park Road kũica ndatonya Nairobi rĩu kũu na kũu ndiũĩ na kũu nĩ hĩndĩ ũkũra makĩria na nderĩtwo ĩno ĩ bara-inĩ nĩho wambaga gũkinya ngĩgĩthiĩ ngĩikara thĩ ndaikara thĩ rĩ tũgĩũka twakinya Mũrang'a ningĩ ngĩrũgama ngĩkora ndereba ngĩmwĩra mũndũ ũyũ ndũkahĩtũkie Park Road ndagũthaitha akĩnjĩra kamwana we ikara thĩ ngari ndĩrĩ ĩrakinya kĩ tũtirĩ tũrakinya Nairobi ikara thĩ nĩ tũgũkuonia rĩu ndaikaraga hanini ũguo rĩu ndacoka gĩtĩ-inĩ ndiaikarĩire gĩtĩ aca ndĩbaki ndaikarĩire kũgũrũ gwakwa ndona ndikahĩtũkio Park Road tondũ ahota kũnjĩra nĩ haha na ngari ĩkorwo nĩ yarũgama na ndũ mauma na ndakorwo itaumĩte tũgĩũka twakinya rĩu haha hetagwo Thĩka rĩ rĩu ningĩ ngĩwamũkora o rĩngĩ akĩnjĩra gĩkĩ ũguo ĩ ikara haha gĩcuma kĩrĩa gĩakoragwo mbathi cia tene ikara haha na ndũkaume haha tondũ nĩ ũthumbũrire mũno gĩkĩnyitĩrĩra twathiaga twĩ nake rĩu tũrũthĩrĩirie na handũ hena nyũmba cia ngoroba ngamũria nĩ haha tondũ oĩ Nairobi nĩ nyũmba cia ngoroba ũrĩa nderagwo nĩ haha akanjĩra ti haha twakinya Park Road akĩnjĩra kamwana ka Park Road nĩ haha cukuru ĩrĩa ũroria rĩ ĩno kwanza mbathi-inĩ akĩnyonia ĩrĩa nĩ ũrona desk ĩrĩa yũrĩa nĩ secretary ndiũmũria ũrĩa ũrenda kũria ngĩkiuma ngĩthiĩ ngĩkora kamwana gakwa gĩkĩrathi ndakora gĩkĩrathi tondũ ndakinyire thaa 9 rĩ ngĩrwo ikara hau nja nĩgegũka rĩu ngĩmenya ndigũthiĩ kũraihu ngũikara oro haha tondũ kangiuma gathiĩ nĩ ndona thĩna rĩu njikarĩte oro hau rĩ
ngiruthiriria ngiona tumwana turahura iratu ngirora gicoka kioski yari hau ya makotoni ngiruthiriria ngiona tumwana twarika riakwa nitwo turendia cai kuu gicoka ngirora ringi hangi ngiona kamundu karendia mbembe ngimenya maya mothe gutire itangiruta uguo ndigucoka Nyeri ringi aca maya mothe ona nginya mawira riu maya gutira itangiruta nginya kwendia cai nginya kuhura iratu nginya gucina mbembe no njine uguo ndigucoka na Nyeri Nyeri ndarikania nayo thina wa ndirire ku ndigucoka uguthii atia riu ngira kirite ri kamwana gakwa gagiuka mena kamuratawe mai mauma kirathi maikingora kamwana gaikindwara kwao mucii tondu maikaraga na sister yake ithe nake aikaraga kuri andikitwo na aciari makiri gicagi nyina akiri gicagi na ciana ici ingi kinjira riu tugwika uguo baba ndingienda amenye uraikara guku tondu ni uigua maugaga ngita niki ni ukora na nie ndi thukuru ndi secondary uguo baba no arehe thina muno uguo turikaga uguo wakoma kiroko tene ugukira no gekatia ukaumira nigetha ndakahitie agukore ki agukora tondu riu hau ni kukuhitana kimenya ni sawa nikera ni riu ndagithiaga twakoma kiroko gukira ngayukira mbere ya andu aria angi ngagithie nigetha ithe ndakangore riu munyakore wagicokire ukigia ri kazini ya mutumia ira gwira ngukwiraga wa no sani ya mutumia ira ngukwira wa ndeithirie muno ri nake agiuka gwikaraga muci uriku uyu tondu ni kwa mama we oka riu aikaraga guku ri hau niho maundu makwa hau thiire riu ni ndahota gukinyia nginya thaa iria thaa ithatu thaa inya ngauma ngathie hindi iyo ndirathie Nairobi ri ndina mbeca haha ngithie magaya mana ndiakire na matandatu riu ndina mbeca icio ci haha muko o iria huthirire 45 no cio huthirite ici ngi ci muko ndirahuthira riu rugano rwari riri guthi kuina ngikora ahuri ngita aya itwari barori muhuri ngita ri ngimuria ati ngimendenda kuina wina rwimbo ruhana atia ngikimera ya rwimbo ruhana rwimbo rurenda kuina ri urenda kuina riu makindwara kahora ngiona haha ni ngute mbeca ngimenya ndikumanengere mbeca ngirega riu ndeto icio ngiciria riu mbeca ici ri tondu ndi Nairobi ndiriaga ciringi imwe nginya cigathira ngicaria wira ungi riu uria ugukurehera uria ugoka kundeithia nigetha hote kuina niguo ndekire na riu atwakiri nao ri ndana ni maga mutu ri ngagura ndona ni maga tuboga ri ngagura tugithingiro ndondekete ndugu ngiukia mieri 3 ri muthuri wetagwo Joe Mwangi uyu wari nduka cietagwo matunda uyu warutagira akimangu nyimbo niendete muno kuigua rwimbo ru kirindi kiaremire mutha no aruthikiriria njiraga atiriri kau ni karumbo ga kuinira twana twa thukuru twana ndari kamwana riu angiendire gutheka anjiraga kutoka unyine karumbo karia gaku tukaigura Volkswagen Kombi na kimurango kira kinene tukakora ikarite riu akanja tikara haha tuini riu ngakimuina turumbo twakwa agatheka muno riu ri in the process akinjira atiriri muthenya umwe ingikwandika ciringi 100 mweri ri no witikire ngimwira tondu ari na otherwise no njitikire badi etagwo Sunshine ngathia kuina nyimbo cia mwarimu Mbogu andike ina yangi tondu acio ndangihotire kumakombora mathiege nao ngathia kuina rini ngimwira akinjira kiambie gwika practice na ukage kwa mucii rwaka ugoka tugeka nawe gweka practice naki ndaci igithi kuina ri ugathi nao kaina nyimbo icio in fact ajira uguo ri akicoka muhuko akinengera 50 deposit Gekinya mucie ndaracarie ma full scarf ndiandikira arata kothe kuma umuthi mutikana radio ni ndona wira
kana rire wa mandikira umanengera kana makomenya ni gutuma na posta nyere na nyahururu ni mutikama keriu ndi sawa riu ndo kuri mathia makiugaga jebi anyitirwo maina anyitirwo maina Nairobi ndangiruta tuigua ni ohirwo uci andu ngi nigo mahanagia ndeto nyingi kuguo riu ri ngimandikira marũa othe ngimwenda ndikwo which was true muthuri cio anjoya oguo ri ana ambia ko ndathibia koina ndaci ciake tugathie bu Meru oguo na kigiothe ngi fine tune uini wakwa ndago fine tune uini wakwa ri muthenya umwe ngiina ri practice Saturday jikarite handu kanyeki-ini ri ngina turwimbo ngina kirindi ngina tungi na turwimbo turumanire ta turwimbo tutano mwanake okire ro hau uguo na ndimui kumbe ni ya nyumba ro ikaraga ha nyumba ya gorofa ha iguru wetagwo Njau ukakijira kijana habari yako nimana ni kwega turwimbo tutuka kuinira haha weekend ri ni twao ngimana ni twakwa akijira tukukira turwimbo twega muno ngimira niguo thengiu muno akijira riu ingeucariria mundu ngiguteithia no ende ngimwira ni wendo ranjaragia tondu ndagithia Nairobi wathi wera mundu ndamuinira kirindi kiaremire mutha rungu kuinagira kijana riu ni rwimbo rwa twana thari ndiga roinira rubuku maka discourage biu riu Njau ri agithia ikora mundu wandikitwo ni KBC tene gwitagwo Ben Ndegwa ari engineer agicoka agithamira kambuni ingi yakoragwo industry area yetagwo Medical Textiles riu kou agithia gituko agikiheo wira wa itoi ni kwa hetu kuno ari munene akimura he kamwana kau no nyende ugateithie kaina gaturwimbo twako na ki na kanjiraga ni gathia nginya ndaci na ki na kamwana kau kwena nyimbo njega muno oyo Ben agira Njau thio karehegwa kwa buruburu muthenya wa Sunday Njau muthenya wa Sunday ri akindwara buruburu kwa Ben anyona ri gwitikire thiru biu nginya iratu nginya riu kiratu kia rafahari uria maguru makao maumirite mbere uguo ciara tondu hani hatuiku na shati hane kire thiru mutimia yake ahingura murango uguo ri agicokia haraka kiro niki urahinga uguo narua aca ni tumwana tuya tuga ati niwe turenda kuona tuga niwe turenda kuona muthuri aikiuma akija niwe we niwe nderagwo agike uguo thie imunjeterere haria autarini ha matukaini ma utarini ha uguo ni muona hau andu mathondekaga indo cia mbao munjeterere hau muikare thi ndiroka ni hiri twinaga kazini kare gwakwa kare kahete kwa ukoma ndathie etagwo Charles Kirega wa Mwangi ndathie ndaikara thi hori muthuri uria agiuka ndona mundu wa bata tocio agiuka akijira taina nyimbo ciaku wambiririe kiambiriria uyu inite ngina nyimbo ndakinya handu hagi akijira tigana cio tangira atiriri nyimbo ici ni ciaku ngimwira akijira tondu ndingiona ku verify ri reke njite mundu oke athikiririe aigue kana ni ciaku akoni ciaku mwanake ri kamwana ri ni nguguteithia ndikwenda kumenya umite ku ndikwenda kumenya kana ndio kanjokeria kiria nguguteithia nakio no ni ngugatia nguguteithia agithi agitumana mwanake wetagwo Kihingo wa Nyambura ojiwa na muigua ona niwe twinie nake kirindi kiaremire mutha agitumana ucio nongi magiuka Sunday nwegi magirikiria nyimbo icio makimwira icio ciothe ni ciake tutire twacigwa ni urekire acokirio ha jacket-ini kigirira ceki haha checkbook akijuria tiriri nyimbo irutagwo na mbeca cigana twina aya riu ayange ngimwira nginya ribo yakwa ndienda everything from kiria basics nginya rurike tujire ukwenda atia ngimwira kindu ngiri 9 na 600 hau 5 akijira ndirenda facts aikirwo ni ayange aikirwo hiuka ngiri 9 na 700 hau uguo he wrote down 9,700
akirikia aikijira riu eri we ndingĩkũnengere ceki ĩno tondu nginya nĩ ũgũthĩnĩka kũrĩa ũgĩthiĩ kũruta mbeca ndũngĩhota kũruta mbia kenjeke ũguo ngũmĩtũma gwa Kamaru nduka-inĩ ya Kamaru eneo Kamaru ceki ĩyo awithdraw mbeca ige kũu gwake wambĩrĩrie practice o kũu gwake nginya studio agũtware nginya record ciume akũnengere record tondu Kamaru wĩtũyaine nĩ moyaine that's what happened. Wow. Githie riu no ndaini kĩrĩndĩ kĩaremire mutha ndaina kĩrĩndĩ kĩaremire mutha rwauma rĩ rwauma rũgĩthiĩ mweri wa mbere ndathĩnĩkire tondu marketing ndikĩũĩ nĩguo na andũ matinjũĩ ndageria kwendia rũkaga kũgũrwo mũthenya ũmwe ngĩkora Job Isaac Mwamto ngĩmwĩra habari ya mzee kijana nĩ kwega ngĩmwĩra nataka msaidie akĩnjũria ũrenda atĩa ngĩmwĩra ndirenda ũhũrĩre rwĩmbo rũrũ rwakwa narĩ tu tondu ũrĩa record ciauma rĩ anjĩrire ũkamwanake indo ciaku nĩ waciona nĩ cigana ngĩmwĩra nĩ record 350 akĩnjĩra ũguo nĩguo marutaga na sample cigana ithatũ inyita mbeca ciakwa ciathirĩra hau rĩmbo yaku nĩ yandĩkĩtwo JB Super Sound na ĩgacũrwo Mnazi no na indo ciothe ndakũnengere nĩ ndakũrathimĩra no rĩu kuma hau ndingĩhota gũgũteithia rĩngĩ hau nawe nĩ ũrũe ta mũndũrũme nginya nawe wone record yaku nĩ rendia ũkona gĩa kũrĩa Dani akĩnjĩra ici in fact ndacikuire na ng'ong'o kuma Philips kĩganda kĩarĩ Philips nĩkĩo gĩtwetaga Polygram ndacikuire na ng'ong'o nginya Papa Maringo kĩmboa kĩnyamu kĩa nyamu 350 rĩrĩa anjĩrĩ rĩu ndagĩthire ndakinya ndona Job Isaac Mwamto ngĩkĩmwĩra ndeithia akĩnjĩra kwenda atĩa ngĩmwĩra ndeithia ũhũrĩre by mistake ngĩruta ciringi kĩbaũ mũhuko tondũ ndakĩiguaga atĩ nĩ maheagwo cai ngĩruta kĩbaũ ndendetie ga CD kamwe kare record kamwe na hau barabara ndendetie tũtatũ tondũ kamwe kauma 7 guo ndendirie 21 ngĩtigwo na ciringi ĩmwe ngĩmũnengere kĩbaũ akijira kijana umenikosea sana umenikosea adabu kabisa ngimwambia nikimwambia hido tu KBC hali aja akijira sasa wewe wewe ni mtoto sasa mtoto anaweza aje kijana wangu kunipatia pesa unaweza aje kuninunulia chai tondu ajitirio kwa kijaini ya nini mwana ni ya chai ngimwĩra ndia chai akirakara ngiona arakara ngĩrigwo nĩkĩ ngĩciria nĩ rĩrĩ nĩ kũmũnaitana mũnĩ cia kũigana we arakarire akĩnjĩra kwa nini kijana unanifanya hivyo horia rĩu rĩu tũigĩre kamũcere akirakara arakara rĩ rĩu akira kĩndora akiruta igana mũhuko Jessica enda kunywa hii chai na ingine upate fare ya kutembea nayo na hii rekodi yako kijana siku nyingine usinifanye hivyo usinikosea heshima nitakuchezea mpaka dakika ya mwisho na sitaki kitu na uende usikize dakika hii si unaona mimi naenda studio enda usikize dakika hii ndio ndio ndaka mwetigeretia waini nini ucio ihenya nikorokete ndorete kiria chauri moyo handu kiosk ndatwajua cai ngithi ngimera ndikiriria iriu hingurira nyamu ciothe mboro kwa ni mukuruigwa hingurira nyamu ciothe radio ciothe haha hingurira rwimbo kwa ni rwahurwo makijuria ati rwimbo rwaku ni ruriko ruru muna ngirigona ga cotton na ndi ngacoka nako ni rurahurwo radio-ini ikarai murikiririe radio ciothe igĩtunwo KBC ciatunwo ciothe rĩ rĩu tũgĩgĩeterera Job Isaac Mwamto agĩũka kwambĩrĩria atarĩ aratangatha rĩ augire na hapa kuna kijana mdogo sana 15 years believe it or not hebu msikie hii wimbo yake agĩkĩra kengwĩre rwakinya gatagati rĩ agĩtheka akiuga sikia
ati sungura ndaganya agicokia tukiambiriria ahurire maita maya matatu tu arikia uguo ri macio matatu ri ake Miss News githikwa kwambiriria ri riu haya rwakinyire ri kiria kiambiriria news ciathira ri akirikiria na riu arikiriria rwimbo ruu uguo ri nie hara ndira kinyiteka ndongenyita o ndira nywa cai cia tuhuru na mandathi Nego eterio ndio makenete ginya mwana kioski cai wa rucio ndukagure ire rigaria onde rwimbo rwakinya kiroko iki kingiri ngeigua town ndathie hindo niko kinyiteka in fact ndirathi njikite mukono huko at least ndatuika mundu yeah ego ni yage ari uria ndiremenete na kigiothe ri undu ciothe ni wathi ari ndaigua at least confidence ndaigua ri ni mane gutura thi no ngithie town ngariu tukaria na mundu matinjoine nie ndauga na kambo karahuruka rero wa rufu kwerira wa ruhiti nuko indi akaiguire na ndio ndingimera ni gakwa tondu ndiramenya megukua atia hindi yo ri mutimia wetagwo Wanjiko wa Kariuki uria irigite kupass hindi agitumana etagwo nyina wahu agitumana akiuga kamwana kau tathimu kere atiriri karehe rwimbo ruu rwako tondu kuruga ni kuri sabu ithano no arenda rwake ruria rihuraga ngimutwarira ndamutwarira ri muthenya ndamunengerire ri hwaini rukihurwo reke ngwire rwahurirwo kindu thiko 4 only o ndaikiambia kuma na Ikuru iria ingi Nyeri iria ingi Meru iria ingi ku guothe giokaga Hakamaru na studio sawa studio sawa tondu we matingi kunyita tondu ni matiwe mera marero kamwana mokaga ndo ginya ndo jukebox turenda kamwana kare karendia rwimbo rwetu wa rufuku kero nikagerire haha kiroko gacigacoka tondu jukebox ni ndambe kumagia hau uguo ri I sold the 350 wakanyotwe wiki ngicoka mbeca iria neire cekire ngihanyukia Polygram ikiruta CD CD giri ngioka ngikinya Hakamaru ri nake akiha ciothe oya ciothe ri ngicoka kuria na cekire aheire ngionda kiroko ri muhinde weta wihori wa jukebox ri nake agioka akinjira atiriri ndirenda nyamu yo yaku na ndirenda nyamu magana maigana matano ngimwira riu ri no tuthire nawe kuria Polygram ukue ciaku kana ureke ngurehere ucio ya Hakamaru akirega kinjira eca ni ruguthira nituthie nawe twakinya kurio ire ciengiri ni ciathira I was selling about 4,000 a week wow 4,000 a week in the process ni hodonire mundu muzaire wetagwo shikashika etagashika oi na bandi etagwo shikashika ayo kanyitete ka CD uguo nataka kuona huyu mwenye hii aikirwo agikandå magiciria ni cira ndi naguo na akiwa mimi nataka tukuona mwenye meimba hii ngimuria uramirutire ku tondu na ina rangi muingi gukira yakwa riu andu makiona ina rangi muingi makirigwo niki yumite ku kumbe ni irendio Zaire ni rukinyite ki Zaire akijira umefanya kazi nzuri sana hau no nda rwakinyite nginya Zaire eri ngithie mieri ina muthenya na itai ndahuthirwo na ndururu yacio 4 months ndahuthirwo na ndururu ya mbeca icio uraikara kuria kiria kwa my cousins muthenya ndahuthirire ri ndagurire ngari na ngigura sofa set na ngigura wardrobe na ngigura gas stove cio cia ndie ngari ni haha nao ngari ri da you can't imagine ndio gutwarithia na ni ogorire yale gari muthemba uriko yale Cortina Ford Cortina Mark 1 atolio ni mundu wa haria livarori wa taxi mbia ciaku cia mbere cia kuhuthira wagurire ngari
sofa set wardrobe na ngicoka ngitonya duka-ini ibarori ngigura ka jacket na tushati twiri na kamufuto tondu mbeca iria ndari nacio ciarĩ nyingĩ ndatonyaga kiri Kipande House bengi ĩyo ĩ hau kanyotino wa sainire ngaigaga mbeca mama nĩ magetwo othe moke mone kamwana kau kaka ka miaka 15 karaiga kĩrĩa hau ngari yaku ya mbere wagũrire wĩna miaka 15 wow Nayo nĩ discipline nene mũno angĩkorwo nĩ ũgũ-save mbia icio ciothe nĩguoya wa cikinye nginya nĩ tu I was roughly 16 years there ito ndakoretwo ndaina na ngathi kũnina mwaka ũmwe in fact I was about 16 nĩ ndagũrire gakari gakwa ka mbere na ngĩcoka ndarĩkia ũguo ngĩthiĩ na nyuki ngĩgũra mũgũnda so niĩ ndambirie mbere ngĩcoka ngĩthiĩ gũceria my brother kuria orinde mwa separated twa separatirwo ngĩkora andĩkĩtwo kũndũ nĩ atumia kũndũ njohi irugagĩrwo rĩu no ikaraga nyũmba thĩinĩ Chang'a nĩgetha eheragie mĩbaibũ ritho rĩakwa rĩahanaga ũũ gũtunĩha ngĩkĩra uma ngũtware cukuru ngĩthiĩ ngĩkarĩhĩra Don Bosco Nairobi Isili harĩa mũrango kubwa haha starehe kĩcidu etagwo rĩrĩ harĩa ũtonyeire garage harĩa mũico ngĩthiĩ ngĩmũtwara kũu Bosco Don Bosco Secondary School ngĩmũrĩhĩra ndamũrĩhĩra rĩu aituka athomere kwa gĩthoma nginya gĩkinya 4 na gĩthiĩ agĩka clearing and forwarding yeah ũguo rĩu nĩ ũiguo ũini wakwa nĩ wokire rĩu kumagia hau ũguo rĩ rĩrĩa ndambĩie kũ invest rĩu kũgũra kamũgũnda na kĩ rĩ rĩu hau no ndambĩie kuona experience area yakwa ya thĩna rĩ nĩ ambia kũruta wĩra nĩguo niwe ratũma tuĩke disciplined nduĩke disciplined niwe ratũma nake munya harĩ mũndũ ngwandeithirie mũno Joe Mwangi ũyũ ũguo rĩ rĩrĩa endaga nĩ wanyandĩkĩte rĩrĩa iguire rwĩmbo nĩ rwauma rĩ akĩigua rora andũ mararũia ũhoro wa ruo rĩ agĩthiĩ akĩandĩka Pick of the Pops akĩandĩka rũgano rwa ruo Pick of the Pops na gĩkĩra mbica yakwa ho na gĩkĩra mbica ĩu yake rĩu Joe Mwangi tondũ wa feature ũini wa Kenya amĩkĩra hau ũguo rĩ everybody in Kenya makĩona mbica yakwa umakimenya kamwana karĩa you can't imagine my mother dansaga ũguo kĩrĩtigana nake matiũĩ nĩ mũrũ wao tondũ ndiretwo JB no hanjĩtagwo John Maina so andũ aitũ dansaga rwĩmbo matarũĩ nĩ rwao ya mbica yaumire rĩ nĩo mambia gũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩkayũa rĩu hau nĩho rĩu mwarimũ ũcio witũ wetagwo Gabriel atinirie mbica agĩkĩra notice board-inĩ ya thukuru na akĩra ũyũ ũmwe nĩ mũndũ ũngĩ-inspire andũ ciana ici ingĩ nĩ role model na gĩkĩra hau ũguo aciari akwa makĩmenya nĩ ndĩraina hĩndĩ ĩyo ona gũtirĩ mũndũ nginya ũĩ harĩa marĩ so tondũ makĩreka andũ ndagũra mũgũnda na nyukire ngĩaka nyũmba ya rumu ithatũ ngĩthiĩ na ngari kũmacaria o mũndũ kũrĩa arĩ ngĩthiĩ ngĩkora my father andĩkĩtwo KFA na arĩ karani ngĩkora nĩ atuirwo watchman maũndũ mothe ngĩkora hingĩrĩtwo harĩa karaũ kũu KFA rĩ KGCUA rĩ ahingĩrĩtwo kũu thĩinĩ ngĩkĩmwarĩria ndũgĩthĩ mũndũ nĩ ambaga gwĩtigĩra tondũ nĩ maramwĩta thaa ĩmwe ya ũtukũ ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ ndamwĩra nĩ niĩ agĩgĩtĩkĩra kĩnjũria ũrenda atĩa ngĩmwĩra ndĩrenda gũkũruta gũkũ ngakuonie mũciĩ na nĩ niĩ Maina ũrĩa waku so ndaregire reaction yake yahanaga atĩa hihi tondũ mũtiagĩtigana ainainaga arabu nĩ wamenya rĩu nĩ athirĩirwo nĩ nguo whatever maũndũ mothe nĩ mathũkanire rĩu ngĩkĩmwĩra hĩndĩ ona ndarahota ndarĩaga so wakia kĩroko rĩ agĩkĩnjĩra gĩthiĩ kũingũre kĩroko tondũ ndigĩkiuma gũkũ nĩ gwa thirikari kĩroko ngĩmũkora ngĩkĩrũgamia ngari hau ngĩmwĩra ndoka gũkũgĩra
So he tried to refuse. No ngimu push nyagitonya ngari. Naguo. Atonya ngari yarugamirie na nyuki. Yes. Wow. Ngithi kimunia nyumba ino ni yaku. Indo ndakoretwo ndarehe mai matha nake na ngamuonia riu na agatonya kuo ngimwira riu ngari ino ni yake nyumba ino ni yaku muikarage guku na mugondo no wanyu. Yes. Koguo niwe watwikire ni no amanyitithania. Exactly. Ugicokaniriria family. Gicoka ngikora my father. Kuria ari karanire. Niko ndimotwa ndimotitwo. Ngigiaria na muthuri uriho. Wale munene wa KGGC wetagwo Gachagua. So tukiaria nao. Mena riu cokia muthuri o wira. After all murone nginya ni athini ni githuri na heho na kinaki. So hakirwo wako ndogo tia kunyua ri. Ingia kazi yako rudi. Akarudi. Akawacha pombe. Akawacha pombe hini. Agicoka ngithie nyumba ria ari itu kuria riu twaturaga ndikana kanini. Ngithi ngikora indo ciake ciothe cia nyumba ni endeirie mundu. Nginya na maithikiria atwarithagia. Nginya nyumba yenyewe akenderia mundu hamwe na indo cia thiini. Ngithi ngimuria wendie mbeca cigana. Ngira 2,500. So I called the owner. Ngimwiroka. Nyumba ino ni yakwa. Nini ni murwe. Joka boy. Nini ni murwe. So I don't think you have anything to say. Ke mbeca ciaku. Na ndakuhe mweri umwe ni ngoka kunga mwana Nairobi njuke ngore kanyu thamite na ndugakue kindu. Na no gwekire. No gwekire. Wow. So ko neta we ocio ne ngai. Ocio ne ngai. Gwirire. Everything I have done. Yes. Ni ngai wekaga ati. Okorotagira. Everything I do. Wow. Na ntakuga wendo waku hari family yanyu kana hari ona your dad uyu uratoma maundu we munini mahegecana. Wendo cio we wari onaguo. Nie ndari onaguo. Ndia mamenire. Acha. Ona twatwire nake nduka-ini yakwa Nairobi. Nginya aroka nginya arahuruka. Pole. Riu tugete na twa mucie turaikaraga nake ngatumuhe gwake. Wow. Na family ru ni wacokaniriria riu gutire na bara. Riu gutire na bara ringi. Mahorera. Riu no andu makimakaga muno makarigwo how did he do that? Yes. No cio the. Ahotire gothe kupenya nginya ikinya ku guothe. Riu gukwira music ti miuru na tiga korwo yaroro uria kwagirire. Na uria aini mamionaga ni aikeno. Matie kumiona tari aikeno. Mundu atue ni haso. The first shilling you get. Tiga kuigino ati ugani ugathukume ngirucio. Guraka guku. Oigagire tumatumbi hau uguo. Na ngofi ate no uguo. Warikia kuina miige thi. Tiga uthio kionagia barabara ati andu barabara ati we wi muini. Hakuna. Ni tafarira nereke ciugo na umothe oko ndutwikete inspired ni yani ndiwe ni ati ungi tondu rugano rwa muthuri JB Maina ni rugano rumwe very sad but very inspiring at the end of it all. Koguo mbica ntokoya a short commercial break tugicoka ri tuthie mbere na musical journey riu atutware ni aina kirindi album iyo atuthie na gathabari kau gothe ni ruriku rungi na rungi. Bwana JB, hello. Hau ne drone ne kamucere riu niko ndenda gwikira haha tondu ndiona taringi director ngiuga ni tucereirwo muno. Na mwere ndikana ngikondo subscribe Bwana JB kamucere kindly hit subscribe niguo nawe kamucere gaka utaro tuke wa kumanira hamwe na ni kuria nake ukorwo nawe ni ukuria nake alafu comment section tafadhali ndakuhoya ni yaku twandikire hau uraigwa rugano ruru rwa JB atia ni rwimbo ruriku rwa JB ruiguaga ukoroigwa gokaigwa ni wahutio kindly comment section ni yaku namba itu ya WhatsApp iyo hau ni hitukaga handu haha uguo Facebook @rekeshumenene Facebook page yakwa ni @alasi Instagram @rekeshumenene @alasigenge ona ginya kuria TikTok @alasigenge tina be kwaranira na ithu turacoka na more of JB Maina. Album ine yo JB ya kirendere yari na rwimbo ruriku rungi
yari album yari CD single yetagwo Kirindi na rwimbo rungi rwa mwena ucio ungi flip side rwetagwo Ndekia Hihie ahutia togethi breki ahutiria Ndekia Hihie kaiwanyite to okaigwa ndurabota kumvikana etiga kurira rira mere tiga kundora na thamire wendio thakamire ndacayaga tiga kurira rira kira. In the process no menya nobody loves a poor person. True. Yeah, as young as I was, obviously nidakionaga nindiraria na andu megona ni ura reject gutire mundu rendo horo waku. So that wakoina ri no nginya ngeni hari andu acha immediately andu mamenya ni JB uraina ri they started sending me letters. We ni atia we warigenirwo ni biugo no andu aria togo tere tagi wacoka Kesumene wacoka wanahetukira girigiri ukona ngundu ibara jaraganu wega uragie hihi ngundu ino mwene agiumana nako na mwene ngundu tioge ne Insight Capital Limited itora riri ritagwo Dallas no ngirora ni mani ukuona ihana Dallas, Texas. Leke gora mudo wa gai guko 50 by 100 itikia kanorege ni 195 only na nilitho inioro kuma Girigiri town 8 kilometers only guko gwaka kata kirira ithi bill. Imagine kwara irio haha kianda ni urona road ira tokiro haha ikuwete mahiga itura riri Elementator haha mbere yakwa Great Rift Valley Road mwana wakwa omothe haha mwana haha mbere ya irima icuro na haha namba cia thimu nduragiciona haha thi ndukihore thimu na iyo ukorwo wina brot yaku faster. Karibu sana investor. Yes, brot neta icio mwero ri ndirakwira cia Insight Capital koguo ri na deal ni deal emwe thaka muno ngiri 195 hari brot ya 50 by 100 na ngakwira ungikotare na kashi ukaheo mutaratara uri no urihe ngiri 40 alafu icio ingi he kahinda ka mieri 6 ukariha o kahora na brot icio ngwire ci handu hamwe hathaka muno 8 kilometers jawa Girigiri town koguo no handu ga town ni kilomita 8 ni hanini muno na ngwire uri hau brot ni ungikihiga wega werutaneirie ndere gwaga Lake Elementaita koguo takinya kuikihiga ni ugatwira bwana JB hello andu ni macenjia riu uria marakuona ni waina riu kamwana gaka ri ke ngatheti-ini kaini radio-ini one riu ndi kundu guothe riu maica namo ni macenjia maica ni mambia gucenjia riu kiria ndekire ri ndiari na ugi wa kumanage mbeca so I did all that I could ngahota haria nguhota haria ngihare mari ngagiteithio ni arata ni ukiuya arata mateithagia mundu no njohi ndiranyua aca ndokundete njohi ona in fact ndire acokire kumenywa ndi muthuri njohi ndianyuaga hindi ona hanini aca but ndathie uguo othiete na nyimbo uguo ri ni ndakinyira handu ngituika disappointed uria ndo tondu watwarira mundu indo ndarihaga in time arabu gwicoka producers yothe makiuga na shop owners wholesalers makiuga ati maririhaga muini watwara kindu gikarihwo after 30 days riu mauga kiririhaga after 30 days ugatura twaragira mundu indo iria ciothe rai nacio nyumba wiki imwe wiki naga gwitia ici wiki ino ngiaga gwitia ici uguo wathi gwitia mbeca ri akakwira ati weterere 30 days na hindi ogwaku mucie indo ni thirire nduri na mbeca ingi cia gucoka studio nduri na mbeca ingi cia kuruta record ingina ni cithirire ni iraondwo ni ende ni irendwo ni andu no ria ni akometie mbeca cia kuta ngiri ringi 40 30 hau ni ho inwambia gucoka ki ndi nginya mwena wakwa and then tugiuka riu ndeto cia gukorwo riu muini nyambia kwaga gikeno motivation ni irathira tondu nginyambia ici ni kiagire coka guyuka hindi ya gukiinaga ndaci ici turaina riu ndaci riu nicio twagithia riu ta muthenya umwe ndathire Ruiru
njititwo ngaheo wira ngikora mwene kirabu ndarikuo na ndakora mwene ndarikuo ri ngimwetera nginya thaa imwe utuku hindio nyimbo guku ciakwa no cirahurwo kuguo the ruiro yothe irabu-ini hindio niro twakoretwo twanyitana na Salim na ni aina ni eka kiria mugithi ni fashion ni nyimbo ciakwa they were playing everywhere but I didn't have fare to go to Ngatarungai ndageria kugeria nginya kuhurira kurora nungi ndeithia ri ngiaga ono mwe ndateithirio ni mundu wa kuhura iratu ngimukora tondu nginya guku ndathi nginya kuri andu aria maheaga mawira ri wamuria akuhetigithia akwira guku utiri mbeca no ria ndathire he Shushaina ngimwira nie ni JB akijira ucio ndiraigua nyimbo ciake ciothe guku ikihura akijira niki urenda ngimwira ni njagire mbeca cia guthie nginya Rungai akiruta 200 akijira oya uinuke watu wagoka na guku ndehere mbeca ciakwa Shushaina wow undu ucio kimakia muno ati ale murata waku ona ndanjui physically acha no kundora ndori akiuga ni mani uhana tariwe no ndio hareta biu nduri onake acha ndio onake na twegukinya hau niho njera erore itu ko ithuothe twatuika ta Shushaina ucio mundu oke hariwe ena gathina no murore wone ni genuine umuteithie tondu ko ti Shushaina ucio ri hiyo na ndongikire ni ungiaremirwo ni guthie ni ndigacokire kuria na ndigahotire gujia gucoka Rungai na ndio kungihanire atia na still ona riu gututhiaga wi mawira-ini maitu you find that andu aria matari na hinya muno nio mateithagia muini aria mena hinya muno ona gutiri tindanagira na muini nema undu ucio ni umakitie muno tondu whenever you go ungithio kore mundu utari na hinya muno mwire wina gathina fulani urenda ungiteithiririo ni guguteithia no aria mena hinya muno matitindanagira neguo wow undu ucio ni urigiragia niki gitumi muno tondu tari he mundu irigite my friend kana ngari kuma Mombatha ngari njeru agicoka akinjira ni aragurire ka flash disk kena music yakwa na aini yangi anene nyimbo kuma 400 ngimuria aragurire ati akinjira ndiragurira ithi muno 300 na ndio aranjira ukawone uigue music ile ndirahura ena ciakwa cio ciothe na hatire kindu ni nyonete hau ona ndangigwa thoni agikuwira ndiragicigura ona ni maugaga kenyita ngiri cigaga nari ona ni maugaga atiriri nie ndirenda CD wona mundu na ikarigire ne muno andu aitu no kaigwa ruga era mundu atuthi kwenderio CD akauga ndirenda eno ndirenda iria muthondekaga ya ciringithate ario moini agathiĩ kuhinyiririka neguo wow nitukerere ka musical journey riu wega tutigana na nyimbo icio igiri the next song wainire kana the next project ri tuke tucihutĩtie twire rwari ruru utuhutirie rwari ruru utuhutirie no korwo kwina a story behind ticiothe to tutingirikia ciothe ni nyingi muno ni nyingi tondu na imwe ndiciririkanaga ni fakiri jiwa mundu akiina ngamuria rundu wau akayitirwa ku JB ni nyingi muno most of my songs ni memorable kana ni ile ciena a story behind ile ukiraga ukona ngiandika ruru kana ngiina ruru te ukiridi ni ndahituka haya hari riri hari mundu waherithitie muno na mbia hindi imwe ni nekondire gwake ndarenda kuriha niho ndarakarire ngithi ngiina wahakire murungu nake niro ndaini riu wahakire murungu nake I was very angry na ria ndaikarire thi ndarigirwo ndungimwika ndungika so ngiciria the best thing to do kenduta rwimbo onani no ko ningarururira hindi imwe
na wahota kuhutia mundu na ahota kuruigua aringo ritha amenya niwe wakwete mu eni gicoka o mundu ucio ngimuinira andu niyo indo koguo amenye ona uguo arakuherithia andu niyo indo ahota kuherithia nduguo mukagere mbute tuhutirie wakire Murungu nake nice kiriko omwandikire ni ng'ombe cigana mutwarire ni mugundo riko amutineirie agiguteithia nikio ngiuga wikite Ngai aguteithia ugakaburoti cia maiga ukagura ikamagana na matatu kana marori matwera wakire Murungu nake nice kiriko amwandikire ni ng'ombe cigana mutwarire ni mugundo riko amutineirie agiguteithia kundanagia Nero boro mo rodaka muno na one of my favorite. Murata ando ene oidoi na do mationagio ndanuko waona na mahubira dai neombo kagere bute joya neombo kagere bute joya ona ungiaka manyumba magorofa ndukanyara leo tari muthini ni muigananitio utire uri mioyo iri utire uri mioyo iri hapo sasa kamucere no karahia koguo ndugathie handu reke bwana JB akarore one gakinyete ha na ungetha gukunika JB twina nginya gikuniko guku kamucere koguo no karahia ni karahia wega gatigetie hanini riu andu no meharirie koguo ngikondo subscribe otugithia na mbere na kuria rwimbo ha udirikane gu subscribe niguo kamucere nako kahia ri giciko nyita na guoko exactly no kuruma nyimbo ciaku ni nyingi muno bwana JB muno no hari nyimbo tutangitikira ume haha tutaririirie uhoro wacio rwimbo ta wegirie maithori rokire ate mwendwa nindera kwendete muno kinyanye ngare muone kuria na kunywa ndageria guthie toro ningiona ndageria guthie wira na mukarema egirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na nyukwononge ndaguthaitha wakorwo ni unyenda switi cokia mwendo nyumba ndukeite the story Asha yeah to some people what I do did that to kind involved muno na issues ya family muno no ni jiwa ni ndwa ohara kaberia tumundu to hapenete ari nire riu ukioya karugano gaku ne thikagiriria muno niguo jiwe kare ka ndwana na gako riu cio ni my friend okay onete maundu macio ona ruciria weitie no my friend wonete maundu mariko macio ngai na karumbo kau uguo okay ada ici ni issues cia andu cia micii niguo na nginya na ruria muhikie tia kumuteo na korwe na kana Lu ona ruda no issues cia andu ndarora oya mareka ngai na karwimbo tariu he hindi ndainire ndari duka-ini hakwa mutimia akiuma Murang'a mutimia mukuru ngiona ka atonya duka-ini yakwa akiuria atiriri nderirwo ni mundu haha ati no nyone mundu etagwo JB akirwo ni aria mari ho JB magitigira makirwo ni kindirorio makirega kuga ndeho no ndaikarite oro hau akiuga
ndirenda kumuona tu JB akirwa tiri ithuĩ tũrĩ andũ aruti a wĩra ake ndũkĩtwĩre tu na tũgũkinyĩria riboti akiuga ĩhĩ niwe ndirenda na tondũ ndarĩ mũtumia mũkũrũ rĩ ngiuga reke njuge o ũrĩa kũrĩthi gũthiĩ na ndũĩ twĩ haha rĩu na ndũigua ndiramenya nĩkĩ arenda ngĩrigwo nĩkĩ ndĩrorio twamũria umĩte kũ Mũrang'a ngĩmenya Mũrang'a aikorũkire gwĩka atĩa ngĩciria nĩ kaicio hihi kangĩ hihi twathire kũndũ tũtoĩ kangĩ hapeni nginya wehoge rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ JB nĩ ũyũ ngĩmuonia kĩmwana gĩakwa gĩtagwo Nyaga kĩa wĩra gĩakwa twakoragwo nakĩo ngĩmuonia JB nĩ ũyũ akiuga JB nĩ ũyũ nĩ ũngenetie mũno nĩ ũndũ akarĩmbo rainire tiga kũmũte ona akorwo ena kana mũirĩtu wakwa ndũraga nderaga wa mwarĩ wakwa agĩire mwana rĩu na ndĩgĩciagia nĩ akahika na rĩu aragĩrirwo ro mũciĩ mwanake ũcio orĩrĩrio nĩ andũ nĩkĩ kĩratũmire kĩ atauga nĩ rwĩmbo rwetima aiguaga mũno ũrĩa rugaga na agĩcoka hakĩruta ciringi 50 akiuga JB nyua cai nĩ rĩu nĩ rĩerirwo JB nĩ ũyũ aikena mũno so icio rĩu nyĩmbo ciakwa nyinaga twarĩte atĩa nĩ ũndũ wa o icio iria ndonire that experience igatũma nĩyo ĩndeithagia nginya rĩu ndĩrarũngire maica makwa ĩreletaga na andũ mũno ta mũtumia ũcio kaigua nĩ cirahutia nginya andũ aingĩ mũno oinĩte kaũndũ garakũhutia to we wiki to nĩ nyiki nĩ andũ aingĩ marahĩtũkĩra experience ta rĩu niĩ he kaũndũ igire ndikaina rwĩmbo nume mũtumia kana njuge mũtumia kiugo kĩ nyongerere kĩ hau kana njuge kaũndũ koru ka mũtumia kana mũthuri nginya ona mwana niĩ ndĩatakaga ciĩko cia andũ no ndikaruma mũtumia na ningĩ ndaciakwa atumia nĩo makoragwo maringĩ gũkĩra nĩo maugaga ona Facebook ona kĩ atumia nĩ aingĩ mũno na nĩo makoragwo na indo kwaria atumia nĩo mena indo mũno ona ngĩthi kũgũra CD mũtumia amemenda ndũngĩmĩgũra amĩgũra kinya mũciĩ teo ona rĩu hau nĩho ndamenyeire ndarorire nyĩmbo ngiuga nyĩmbo mũndũ agĩrĩire kũruma mũtumia kana kũmwĩra kaũndũ koru kana kũmwarĩrĩra na njĩra njũru no ũmũrũnge no kĩmũrũnga ũmenye ndũkahĩtie ũmũrũnge arĩ mũndũ ngwana harĩ ũgũrera ũmwĩrage atĩ ng'ania ũmwĩtage mwarĩ wa maitũ kĩmũrũnga ũkamwĩta mwarĩ wa maitũ nĩgetha rĩu ũndũ ũcio nĩ wahoreria hau mbara ĩrĩa ĩngĩakorwo nĩyo tondũ nĩ mwarĩ wa maitũ ũreka atĩa ũrarũnga your sister ũrarũnga ũguo ti neighbor yaku tondũ rũgano rĩngĩ nĩ rwa neighbor yaku no nĩ gũteithĩkĩra o hau ũguo rĩu mũthenya ũmwe ningĩ ngirĩte rĩ ngĩigua ndahũrĩrwo thimũ thaa 9 cia ũtukũ ngĩigua nĩ thimũ no ũrahũrĩra thimũ thaa 9 na namba ndiramũmenya igua ikigamba ngireka kuoya rĩa mũico akinyandĩkĩra JB oya thimũ tu ngĩciria reke njoe ngĩoya oya akĩnjĩra atĩrĩ nĩ njũĩ ndũnjũĩ njĩtagwo Ng'ania niĩ rĩ he kĩndũ ndĩrenda ũndeithie ngĩmũria atĩa he mũirĩtu twĩ ndũgũ na rĩu ona ndĩrathiĩ kũmũhikia rĩ ndĩraigua nĩ arĩ kana JB ngĩka atĩa tondũ rwĩmbo rũrũ rwaku ndarugire kwa neighbor ndiramũhoya rĩu ndĩrũhũrĩte kĩrũmanĩrĩrio weekend ng'ima ndĩrenda nja na ndĩrarega gũthiĩ wĩra ira Saturday Friday na Saturday tondũ mũthĩ Sunday no nginya hingie kaũndũ ngĩmũria ũrenda gwĩka atĩa ndirenda rĩngĩ ũndũ ũyũ ũhĩtũke ũmũthĩ JB ndara ũrĩa ngwĩka nĩ thaa 9 cia ũtukũ ngĩmwĩra koguo mũirĩtu nĩ mũiguithanagia ndĩna no mwana na rĩu rĩ aciari ake nĩ mũiguithanagia no mũiguithanagia akĩnjĩra aciari tũthiĩ na mbara nĩ ũmwendete ndĩmwendete ngĩmwĩra gĩkĩ ũguo ndiugire mũirĩtu ũcio mwana wake ndũngĩthũra ndũngĩenda ng'ombe ũthũre kamũkwa mwana ũcio akĩnjĩra nĩ wanjĩra andũ meire maya akĩnjĩra ndĩriko ithe tũitarĩ ndakoma ndathi Mũrang'a rĩu ndathi Mũrang'a JB
oya mama tano nyuage soda na nigukwira twacoka twi Murang'a kijana ndakinya ona me haha ndamahe rugano rwaku igikinya thaa 11 cia hwainĩ thĩ nyacara-inĩ rĩ akĩnjĩra ndĩna o nyũmba JB na rĩu ndĩrenda gũkĩnyua cai gwitũ no athire cai no ũrĩthire nĩwona rĩu nĩtũhutie rwĩmbo rũu ngĩcoka he rwĩmbo rwĩragwo Mdosi yes he bar yarĩ haha River Road haha River Road haha rĩrĩ haicagĩrwo ngari cia Mombatha yetagwo Ekano Ekano yanyuagwo njohi ya ikombe nĩ hagi mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ toka wone athuri makĩrĩra irigwo ngĩmwĩra atĩa ũkawone athuri harĩ na athuri marĩraga harĩa maigua rwĩmbo rwaku rwahũrwo agĩthiĩ agĩikia ciringi 5 jukebox akihinya ngabia oyo nini wakwa koronie ni ndoi ningia umenyereire mandongeoreire thi koroni ninyu riu riria arwambie koina uguo athuri aria angiona mamenyita niko rekia rwĩmbo rũu tũhutĩrie chorus kamera-inĩ ũkĩrora kamũcere gatigake athuri agima no maithori makĩambia kũrĩra hau no ndamenyeire haiya ngirigwo nĩ tha mũno tũhutie chorus ĩyo nĩ njũĩ mwĩroreri etereire mũno rũgũtũma athuri marĩre nĩndecirĩtie nĩngaka nyũmba ya maiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu na hikie rĩ mwena ũyũ ũrĩa na ũyũ ũmotho Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga Mdosi rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũeio na watũĩ twa kũnyua the legend himself ndani ya nyumba maiguo ũkona tha nĩ mambĩrĩria kũrĩra ĩko nĩ ndarekezete ndĩ mũnini kodi yanangire ũnini ũngĩcokagio ribathita mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia ikanie ndwe maitũ ũnini ũngĩcokagio ribathita mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maica makwa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga Mdosi rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũeio na watũĩ twa kũnyua rwĩmbo rũmwe rwĩna rũgano rũritũ mũno ũngĩrũthikĩrĩria wega rĩ ngwĩciria nĩkĩo rũgũtũma andũ marĩre harĩ ona my own dad ndakorire akĩthikĩrĩria handũ ũguo angĩona mbia gwĩthikĩra na ndanyonaga ngĩmenya ndigwo kwĩyonithania ngĩigua angĩona thikĩrĩirie biũ seriously ngĩmenya nĩ rwamũhutia nĩtwarĩrĩria ũhoro wa mwanake gĩcigo nĩ rwĩtagwo mũno nĩtũhutie mwanake rĩngĩ kavasi na chorus tũrĩkũ mwanake ngũkwĩra tiga kũmũte wĩtagwo tiga kũmũte nĩguo mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ oe mũkwĩcurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũndũ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ningĩ mahikaga megathirange ũina mĩciĩ yawe tũrago mbugĩrĩrio
we mũirĩtu ũcio ti itherũ nĩ akwendete ndarĩ mwanake onaga hana tawe egũkuona hanaga ta thũka kĩongo ĩtiga kũmũrega mwanake mwe ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ nyingĩ mahikaga megathirange ũina mĩciĩ yawe tũrago mbugĩrĩrio ai hapo sasa omonde torania rwimbo tucoke turie mucere na kanyama ka beef stew tugeirwo ni bwana JB he rwimbo na ndio niki ndariganirwo he rwimbo waria uhoro wa waruo wauga andu nimekaga ati nimeciragia waruo muno hari tiga kumute wagweta mushungo leo naria kanoru yes yes na ruma ndura njuragia ni andu ni manie itire hindi ukora mundu cia serious no ne itire ne kana no uga ne ko ya deto ukame create art it is art but it is somebody yes was treating his wife like that so leo ni gime thondeka wega ruci ura weitie ndetagwo ruci but uria riu harorete handu ha gwikatia hakuita ni harorete so I was like blocking hatiga kinya ki handu hauguo it didn't happen yeah but ni harorete but I think ona ogirora maundu maria tuhitukagira ri gwiciria ni hari mundu ungiuga na for sure ni hari undu tocio uri wa happen all the maugaga niko kwa happen tondu the women cry a lot true maruigua na warume nao ni mari kaundu kauga gwita andu angi maraya that is bad true na no kugete tukia tondu ni ona ini aitu ni marahitia muno ni gwite kurumana rwimbo-ini ndwagire kurumana rwimbo-ini niguo yeah wow nituhutie rwimbo ruu ha imushungo rĩorona rĩa handũ hena tũhũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe eragwo arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa kinyi Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire Tone mũthuriwe maraya wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya wothe warĩ wa mũthuriwe gwiciria Tony ngenete ne interview no muthe gwiciria muno no comment section ini twire ndere no kana tabarire no ya umuthire uramigua tena uramigwatira we mwena uriku na ni rwimbo ruriku rwa JB Maina wendete muno bwana JB nyimbo ciaku ni nyingi koguo tugutukania ona maundu maigana ona we mundu mwe very influential bururi-ini uyu ni kaundu kariku especially high community no itu ya Gikuyu ni kaundu kariku Mount Kenya ni kaundu kariku ungirwo worote kaundu wonaga ai haha ni turaga haha ni turora ni kaundu kariku ungiorota uge tucenji ni Mount Kenya ni andu abata muno tondu he hindi ingi ndiramariirie Facebook-ini na ngamera
nĩ tũĩ ũthoni witũ kũrĩa tũrathiĩ tondũ ũthoni witũ nĩ twerirwo me mũcemanio-inĩ makiuga ũyũ tũmũnengere mĩaka 10 ũyũ tũkamũne 10 okay wona tũgũkwo twĩ Mount Kenya tugũkwo nĩ twahenania na mũhenania ndendetwo nĩ Ngai ona thĩ ndimwendaga mucoke muririkane twina andu aitu Rift Valley aingĩ mũno matũra marĩraga hĩndĩ ya gĩthurano tũtigũthi gwĩkĩra raiti andũ acio othe maninĩrwo naku twambĩrĩria oro haha kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ tũneane kĩrĩa tweranĩire andũ aitũ maheo thayũ na gũtikanagie mbara ori hĩndĩ ya gĩthurano ũrĩa angĩtũrũga rĩ kũgĩa ũndũ tocio rĩ nĩrĩo mũngĩgĩũka mũmũrege angĩkorwo nĩ etĩkĩrĩte na akauga atĩ nĩ magũtikagĩa mbara rĩngĩ na akauga mbere ya andũ makanina na mbere ya andũ aya angĩ othe andũ mareciria Ngai ndonaga akiuga Ngai nĩ onaga na nĩ andĩkaga ũrĩa othe tũrauga maheni kũhe mahenia nĩ tũkamahe mĩaka 10 tũgacoka mũndũ akambia gũthiĩ na kwagithekaga ũcio macio nĩ maheni na rĩu hau nĩ gwĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ kĩrema ta he handũ ngũkwĩra back in 1992 ukiuma mbara na kũrĩa kwauma mbara rĩ andũ makĩambia kũthecana na mĩguĩ arĩa angĩ magĩkuaga tũgĩthiĩ thikũ ya gaka gũgĩthiaga ũguo ngeterera ngathĩti ĩrũgamie ĩkĩrega tondũ yo no mbica yarehaga o kĩroko mbica cia andũ mathecangĩtwo na mĩguĩ ngeterera thirikari ĩrũgamie ngĩaga mũndũ ũraria ngĩthiĩ ngĩkora mũraya wa Waire ngĩmwĩra mũraya wĩ mwega he kaũndũ karathĩnia ngoro ndikomete ũmũthĩ akĩnjũria ũrenda atĩa ngĩmwenda na nyĩmbo cigana 5 ndĩrenda kũina ndirĩ na mbia na no nyine tũmacini twakuona ko nĩ tũnini akĩnjũria rwĩmbo rũrĩkũ rwa kuga mbara ĩrĩa ĩrũgameko kũrĩa mũraya nĩ anjĩrie Maina nĩ gwĩka ũguo akĩnjĩra inithio no ngĩmwĩra kũina ũkũnjarĩria andũ oro haha tondũ ti rwĩmbo na njĩkĩte practice ngĩcaria Makibi ngĩcaria mwanake ũngĩ wĩtagwo David Karanja ngĩmera okai tũgĩikara kwa mũraya ngĩmwĩra o haindo o ta ici ciaku ũguo akĩoha nĩrĩo ndainĩ rwĩmbo rwetagwo riboti ya Moro ndaina riboti ya Moro ngĩina cia nyĩmbo cigana 5 ndacina rĩ ngĩcina hĩndĩ ĩyo harĩ kana getagwo kana karĩ kanini kahũrutwo na mĩguĩ gũkũ getagwo Maranga ngathĩti ya Nation yaumĩte mbica igũrũ Bebe Maranga kahũrutwo na mĩguĩ gũkũ guothe gakomeirio karaita karĩa gathima gatwana kaiyũrĩte na mĩguĩ no gatikuĩte so mbica ĩyo rĩ ngĩoya ngĩmĩkĩra kaseti yakwa haha mbere ngĩcoka ngĩmenya maratathi matingĩthondekeka ihenya ngĩthiĩ kwa Fuji andũ mahũraga mbica cia Fuji ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia wetagwo nyina Mũngai ngĩmwĩra nyina Mũngai ũka ndĩrenda gũthondekere kanyamũ gaka ihenya nyamũ 1,000 agĩthondekera karatathi kau 1,000 twagũkĩra kaseti tukava kana kau kahũrĩtwo mbica haha igũrũ ũguo ge thibitarĩ kaiyũrĩtio mĩguĩ athondekera rĩ ngĩthiĩ ngĩthondeka ngĩaria na Julia Lucy ngĩthondekerwo kaseti ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ĩyo nĩ niĩ ũcio Mororaini nginya Naikuru ndakinya Naikuru ngĩthiĩ ngamenya we nĩ ũrĩ nduka kagũitĩra igana ngĩmera endiai ndĩgũkũ Naikuru nginya thaa thinacara yake ya hwaĩ-inĩ tondũ rĩu twarekia rwĩmbo ũtukũ rĩ ndatwarire kĩroko igĩkinya thaa thinacara-inĩ rĩ ngĩtwo harĩa ndarĩ kwa mũndũ wĩtagwo Kamau Taiga ngĩrwo ũka nĩ ithirire ngĩgĩra ingĩ Nairobi hwaĩ-inĩ makĩnengere mbeca ngĩgĩra thiĩ hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũu harĩa hothe rũkĩrĩtwo andũ maiyũrĩte gĩtutu mũcemanio harĩa hothe rwahũra na music store ciarĩ nyingĩ mũno rĩu rĩ mathikĩrĩirie othe mũno gũthikĩrĩria mathikĩrĩirie makĩrĩte ũrĩa rwĩmbo rũu rwahũra na menya thirikari ĩkĩambia kũria atĩa nini inafanyika hapa niki kila watu wanakaa tu kwa duka hivi wanasikiza nini wanasikiza gwĩtĩka nĩ rwĩmbo rũretwo riboti ya Moro tondũ bara yacaceire Moro nĩ rwĩmbo rwretwo ripoti ya Moro ndio watu wanasikiza kengwĩre ngĩcoka Nairobi ndakinya rĩ thaa igĩrĩ rĩ ndigĩhũrĩirwo thimũ kwa Taiga ndahũrĩrwo gũkũ ndagwa nyamũ ithondekwo ingĩ kĩroko rĩ ngĩrehe ingĩ
within 3 days nĩ ndendetie kaseti ngiri mũgwanja gũtwara nginya mũthenya ũmwe ndakoraga njetereirwo na mbeca ici kaci ngacoka ũrĩo ine the third day bara ĩgĩthira ĩgĩthira na ĩgĩthira thirikari nĩ ũrĩa ekire kĩrenga cwa bara ndĩacokire rĩngĩ na ningĩ ruse Kalenjin ciaratakwa othe magĩthiĩ gũthiĩ wacokire rĩngĩ wacoka hakwa rĩngĩ no bara ĩgĩthira na ĩgĩthira tondũ rĩu Kalenjin mekaga ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ meragwo nĩo mareka atĩ ũguo mauma ngari akoraga mũiyũrĩte gĩtutu mũgĩthikĩria kaseti hau nĩ ekũgera agakĩyuna akatonya matatũ yakwa agacoka kũrĩa gũthiaga akaga kũu ũrĩ ndiũnyete kũrathi bare thirikari ĩkĩigua ĩkĩrũgamia bara ĩgĩthira ĩno ĩngĩ tondũ ndĩarũgamirio nĩ mũndũ ya 27 rĩ hĩndĩ nĩ ũrĩa gwathire ũguo nĩ mũndũ kwagire wa kwaria nĩ mũndũ kwagire wa kwaria so rĩu hĩndĩ ĩno ũguo rĩ rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrarĩrĩra na nyamũ-inĩ yakwa ndamandĩkĩire Facebook nĩ ndamendĩkĩire rĩ ndamandĩkĩire mamenye twĩna thirĩ twĩna thirĩ let's pay the debt tondũ if we don't pay the debt people from the Valley will pay the debt and they will pay with cries kĩrĩa na maũndũ mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩrĩ leaders don't care leaders don't care ũguo nĩ wananchi metu nĩ wananchi meke atĩa rĩo enyewe matigetĩkĩre nĩ tũrĩhe mũndũ thirĩ wake mũingatwo na kĩhoto ndekaga atĩa ndacokaga agĩkorwo amũingata na njũgũma no egũcoka egũkinya harĩa njũgũma nene gũkĩra yaku yes ũini waku ũcio wothe rĩ no ũngiuga mwacindanaga mũno kana mũcindanaga mũno kana no ingĩkate na ingĩngi na ũini wakwa nyambe njuge nĩ nyendete ũini mũno na nĩ ndeithĩtie my youth mũno mũndũ agoka kũnjũria tũgwĩka atĩa I don't see them as competitors even these big musicians I love what they do na I take it as a challenge if they do that what they do I do better if I do what I do they do it better nikio itomane ndimendete muno no mundu anigiuga hakwa ri ni ndendete music ni ndendete music yake nginyo na ndaikeno ni Kamaru okay na Kamaru ni acokire agituika my in-law okay ndahikia kazini yake riu ni hari ngiuga Kamaru niwe ona ni wandeithirie hari uini na waini ya ngiri na ni ndimateithĩtie muno I think no kio kiratuma Ngai andathime no kio ti yuthi wena weka wega ni ingĩigua mũndũ nĩ mwene araina wega mũno rĩ ndi mwenkarinjaga na uini biũ na ndugacoke kugona ekaona cenjia hau ucacenjia no ndiendagia na competitor asa ingĩndeithagia I compete by my own self nice no acokire ũgĩũka ũkĩmanji nĩ tuge mũgithi kana nyĩmbo cia Gĩkũyũ na tuge ngũmĩta dance hall yes ũkĩnyitana na Waire how was that mwacemanirie ko yes na rwĩmbo rũgĩtuĩka anthem Kenya ng'ima rwarĩ rũnene ningĩ rũgĩtuĩka ningĩ ũkĩneneha ningĩ makĩria Waire niendete rwĩmbo rũu mũno nyĩmbo ciakwa mũno na atũraga hĩndĩ ciothe ahũragĩra thimũ akanjĩra njĩtagwo Waire na nĩ nyendete rwĩmbo rwaku rwetagwo tiga kũmũte ndwara cece banganjĩraga ndwara cece na no nyende tũine nawe ngamwĩra sawa watuĩka tayari ũke ũnjĩre one day akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu no nyende tũine nawe ngĩmwĩra nĩ sawa tũgĩthiĩ studio tũkĩina twathiĩ studio twaina tũgĩcoka tũgĩshoot na rũgĩũka wega mũno na it was a success. It was a success. Waire is very hardworking
and whatever he brought in was very successful. Up to now. True. It's a hit. Yes. Ile ni murata wa kibindi giki ni harä itå nä hota gå koroga nduge ä no wega no tå mwäto nake å kä haha riko tå kä rä kia rä tondå ndona rä u kamå cere nä kahä ire rä nä wagweta we na Kamaru nä mwokire må gä tuä ka koguo JB career-inä yake nä okire agä tuä ka family man nä ndatuä family man and no nyambe njokerie Kamaru ngatho muno tondu ni hari handu ndakinyite ngaigua ngaremwo ni gutunga nyimbo ngatungaga na wanake ngatungaga ringi ngaga kurikia message ure ihana muthenya omwe akinjita wabici akijia nyimbo ciaku ni ikoci njega muno no heka story utarikagia heka undu ikaga ukarega kurikia story andu meteire story ria urenda kureheri ukumaheaga horo wa thwari gari ukambia kumahe ningĩ uhoro wa muruthi na ndurenda kumena thwarigania ati ekire magatigwo hangi rĩu mũndũ ũcio nginya karemwo nĩ kũgũra nyĩmbo ciaku no nĩ aciendete mũno aikinyonia itĩna akĩnjĩra wĩkage ũũ no and from that time there is his history. Nice. Yes. No ndunagitwira ni hamukire mugitwika in-laws hauna horo rera muno asa ndacokire ngihikia nyina Kamaru ri na ithe wa mutumia wakwa ri ya nyina umwe riu twagicamania uini-ini ri twikendana na twikirathimwo na tukioyana niguo na riu tukiri na andu. Nice. Ngwiciria riu ureketio hau no warekia ndeto yo wega ngwiciria tu no twambie tuonie andu twarugaga twi niguo ucoke uihore riu tuthani tuigana ukomba kuihura twiri kaithwe turoneka mbere ewe nge netukubanga reke squad twekere nene squad ina yakwa ni subscribers aito othe nona ka stew nona ka nikega muno ona ndoko ino wigino ndoko ino kamuno muno muno ready kamucere ke haha ora thaburi ni hiyo yitana gakamba ino ne kuna heka ngiga iguru akoguo oya kau yes mwira tafarira nireke ciume nene na nie njitagwo RC umuthe irauma na bwana JB Maina nikagaka kamucere niko gaka nikega tikoru nikega muno nikega muno ona kigiriro hau yoke nguka basi die icigire nitogwo nuko ihura icio igire twambe tugicamire tukire andu atiriri ni njega kana ti njega urugi uyu uhana atia ore na icio nawe mwiroreri ugagigo hau comment section ini ugagitwira ore urona akauga ore hahana agatwira ore hahana yes ndugakire ore hau uguo ngwambire kamucere ambirira kamucere na nie ndorage guku makugaga atia tondu he rwimbo ndirona ta andu makugite tuhutie na tutihutĩtie ndima nyimbo ciaku nĩ nyingĩ mũno ũguo tugire tiga kũmũte no ruo ndwara cece nĩ ruo ndwara cece nĩ andũ ndona makũhĩtanĩtie hau mũirĩtu wa kabete nĩ tũhutirie andũ maika nĩ tũhutirie nĩ gũtũhutĩria either mũtumia wa mbũri kana Jabezu kana ũciarĩ ndona nĩ igwĩtĩtio rũgendo I regret thĩna nĩ mwarimũ I love you baby kuma cigano na nĩ marona nĩ moe nyĩmbo ciaku nĩ maciũĩ mũno yes na mwĩrori angĩkorwo subscribe ĩte nĩ ngwĩraga tafadhali twakinya haha nĩngwĩraga ngwĩhoyaga ndũgathiĩ na mbere na watch video ĩno ũtahihinyĩte subscribe naona nĩ cikĩihũrirwo rĩu koguo nawe ta subscribe na ũikare
Ogetereire ndeto iyo oguo bwana Timo na githiaga bwana JB Maina githiaga na mbere na kuihora. Njoke njuri atiriri bwana JB, according to kiria gitu gia Gikuyu ri ithwe imwana ri uwe weta muthuri ri ni ha ta imwana riu kana ta young generation ni ha urona taturora njira ni gukwira kaundu mwanake wa Muikuyu ni mwanake muruti wira muno. Okay. Na ni mwanake wikio muno tondu na andu aingi utunganaga nake ahanyukitio ni muthigari wa kanju akahanyukio anyitete makunia make na ndararekia thi niguo na ona nyitwa hingirwo thiini haria nginya ona hurwo bara ya mwiri rucio no ukamukora hau o agetha riu haha tiga no andu mendire kumena ciana citu ri anake itu tionu okay uria wonaga unyuaga muno ri ni tondu ndari kindu kingi angionera niguo aria mamutungaga amera mutikihe ciringi igana ngambiririe mwariro era gwa bagi ngugurire nigetha uringi umutume handu niguo atige guthikuria guthiaga anake aitu niega na ni aruti wira kiria mekite ni atongoria itu marariganirwo ni uguo makaga guteithia anake aya na ni anake tuikarite maikarite na mathina maingi muno ni ngimera kindu kimwe tu mwanake ukorwa atai na degree ri ndagire kukodemu no ati ndari undu ungi angihota kwiyikira niguo yes ni mateithio andu riu ukoraga mafengi marateithia andu angi na kuu magateithia andu angi magateithia andu no gutiri ungiteithia mwanake na marwa maithe magire kwira mwanake wina taito ya thoguo akauga ide agoka kamurugamirira mwanake akaheo gacunji kanyamu kanini niguo akathie kuyukiria no ti kwa murie wekane na kindu na ndariri riu ucio mwanake eguikara ewa miaka 30 40 50 60 rigide ndagithie niguo ni akura na ni orirathi niguo uguo niguo ruriri gitu ruguo harurathi turorete riu iyo ya gwika uguo ukauma watonyera kamurango karia ukaumira karia utari kindu ruona giaku gukuthi nginya ukarigwo papa ciaku gukuthiri yani iriku kumbe kioneki gitu giakuirwo ni andu angi niguo yes ithu tugatigwo tureire tugatigwo haria tweroreire ithu twanago mundu agiuka na ng'ombe ni agura tukona ni athie nayo ya mwisho atwira ukaimungamire ithu tukindu tukoragwo nakio niguo mwanake wa Mount Kinya ni arorwo na ni aheo gitio na teithio niguo tondu anake timikora niguo acha niguo na niweka wega no arehe topic hau tukuhutia iyo wagweta to nginya ukorwo na degree topic ya talent versus education no na tatu nyitaga talent uri yagirwo kunyitwo wende gwita nginya muciari riwe nie hakwa hena handu hena thina tondu tariu ndingenda mwana wakwa ambe aine na nigeragia muno ndigatware ngita gwakwa nigetha mambe mathome niguo athoma ndimwiraga atiriri thoma wona arikia githomo ri ngita ugire haria woe niguo no waina ndirona thina mbere yakwa tondu we kuria gwothe ngereire eni na mwana ri ndahana tanie niguo nie ni ndaumaga tauni ngathi nginya Kawangware maguru ndingike akabura na hati ni njogi no na tigi itari ndikwenda mwana wakwa ngamukora barabara-ini ahanyukite kirite kabura na hati ni njogi nyereka kana ndimukorage etereire wira wa ciringi 500 wiki nyima ha mundu nduka-ini ndigenda nice uguo talent guku ndiheagwo gitio niguo riu andu au ciana ni nini thina uneneheire na especially ya uini ndiroragwo na njira ria yagirire nema uini nie gwakwa ni kwari na ngita ciothe ngicieheria na ingiona mundu ri aratugia na interest ya kuya kabuku akiandikaga rwimbo ona ibuku riu ni njeheragia no ndukona ta urageria kumurenga kiria yake kavambe athome athoma ni agacoka etware uria niona gutukanie ndari na ngai na ndugu ida yake tutioi ini
niguo nĩ kaũndũ karĩkũ ũreka tofauti harĩ ũreri waku wa ciana ciaku na we ũkĩrerwo nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga mũno ũreka different? I think it is 98%. Niĩ ndiarerirwo nĩ mũndũ, ndareragwo nĩ tata, ngarerwo nĩ mami, ũguo ndiarerirwo nĩ aciari. Na ũrĩa wanderire nĩ tata ũmwe na tata ũngĩ marĩ erĩ. No nĩ harĩ kĩndũ mandeithirie mũno, kanitha. Tondũ ta rĩu tata ũcio gũkwĩraga wa Nyahururu, o hwainĩ mũthuri we nĩ ahunjagia kanitha-inĩ, nĩ etaga ciana ciothe haha akamathomera Bible na agaturia ciũria. Ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrũma kĩongo gĩakwa. Na nĩ guarding factor ya ũrĩa wothe njĩkaga kuma hĩndĩ ĩyo ũguo. Rĩu ona aya aitũ rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ maũndũ ma internet na kĩ. So mwana nĩ athikagĩrĩria ũrĩa arerwo. Aya ndũĩ mena nginya thimũ na nginya wifi nyũmba. Na nĩ tekinoronjĩ ndũrerwa nayo. Nĩ tekinoronjĩ ndũrerwa nayo. Nĩ tũraruta wĩra mũnene mũno wa gũtinda tũkĩmacokia raini, but we are doing our best. Rĩu mwana ũrĩa ũkũigua rĩ nĩ okay, tondũ technology ti njũru. No, if you don't change, the technology will change you. True. Yes. Rĩu no nginya ũrũmĩrĩre ũcenjie nayo nĩguo kana ĩgũcenjie na ya gũcenjia no ĩthiĩ ĩkinyangĩte mũndũ. Yeah, you will survive that. Nĩguo. No. Nice. Mwĩroreri comment, like the videos, you subscribe ite okare utule na tutacama bwana JB ri turathimithĩrie irio ici na mahoya. Okay. Yes. Ningia kuihoya. No rugi wako. Ningia kuihoya tu. Okay, this is athimithia ni kireke tucokie ngatho ni undu wa irio ici cia umuthi. Okay. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndoka mbere yaku Ngai mwega tugicokia ngatho Baba nĩ ũndũ wa gĩkĩ ũtũhete gĩa kũrĩa. Thengiũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno na inspiration words ciothe waruta harĩ kanua ka JB Maina. Ona mwĩroreri witũ arĩa kũrĩa rĩngĩ ngahope nĩ atuĩka wa gũtuĩka inspired na tabarĩra ĩno. Thina mbere na gũtũnyitĩrĩra, thina mbere na gũtũ provide na gitũ gĩa kũrĩa, ona airoreri aitũ ona tuĩka wa kũmatanahĩra na kĩrĩa gĩothe na merirĩria ma ngoro ciao. Thengiũ nĩ ũndũ wa irio ici tũgĩciria tuĩke cia kũrathima mwĩrĩ ona ningĩ tũhe na nginya cia kĩroho. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo nĩtũhoya na twetĩkia. Amen. Yes. Koguo mwĩroreri Kenya Benjamin ndĩmwĩre ũrugi ũyũ wa JB nĩ arũria cumbĩ kana cirĩ o sawa. Ya mũtwĩre ndĩ ndũrũ. Ũyũ kuga nĩ ndũrũ. Chatiga njigwe. Taiguo nawe. Nĩkũrĩa itangĩka haha. Nĩ itangĩthiĩ mũciĩ wakwa nduge ũũ. Tondũ andũ othe mangĩkoraga gĩakinya ihinda rĩa kũruga nĩgetha ndadia makehera nĩguo ndadia nĩguo irio cia gĩthakara no tondũ no marĩke ona video ĩno no marĩke na tabarĩra ĩno hau ndigwĩciria nĩ ũkũrĩra andũ ĩyo mũno. Thengiũ mũno bwana JB. Asante sana. Nĩ ũndũ wa gũtũtĩa na gũka ũgetĩkĩra ũgatũrugĩra ũgacĩa na ithuĩ story yaku na gwĩciria ũmũthĩ andũ nĩ makũmenya na kaũndũ matarakũĩ, andũ matirakũĩ that deep. Acha. Yes. Na tũgũkinya haha tũkĩrĩkia nĩ njũragia kĩũria kĩa mũico ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ wanaigua igũrũ rĩa JB Maina ũkamenya kaũndũ kau ti kama na ũkamenya rĩrĩa ngagĩa handũ ingĩaria nĩ ngaria ma yakwa? He kaũndũ kamwe niĩ ingiuga atĩ andũ othe a Kenya kana mĩena yothe ikĩro ciothe niĩ ndirĩ ndahĩtania na mũndũ ona politician gũtirĩ no mwete twahĩtania na ngahi kahinda gaka hi maigua mwena ũrĩa ndĩrathiĩ na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kũina Kenyatta Stadium Gĩthumo
ndathi kuina Githumo ri Kenyatta Stadium ri ngikora cousin wakwa ni aregire guka okay tondu wa bathi ira twathire twamutigire okay na uku Nairobi ndi Kenyatta Stadium ndo ya microphone kuina ria korio ndonye hori ngeigua rigona ndi nyiki no ahuri meho ahuri makende kuhura ngita nyinete ri ngeigua mundu ngi ajoin hari akiambia kuina thutha wakwa na ndiramenya no nie ngeina ngethi kurikia stanza ri ngimurora ngiona ndimwe ndo ndi kwina nduma ni utuku na kwina matawa maingi ngimurora ngiona ndiramumenya ria onire ndi ka interested na ndiga araina gikuyu ngiria ndiraina auka kijira tiriri nirale sego ale sego ngimana thank you ale nale sego awe nyimbo cia kwa ciothe amazing na leo to ine nake utuko cio wothe nginya igithira ndire na mundu ndina kaundu da igicana na mundu ngigua mundu aria kaundu koru asha ndikwenda kuigirira andu they are my friends, they like me na nginyona ndamero twangiaria nao ri tiingi makararagia amazing yes kiarerie mwiroreri waku wa muthenya wa mothe fans aku othe kaundu ungimatika magiciria horo wako kana kaundu ungimera kamera-ini ino yes fans yakwa inyuothe ni thengio muno ndamunyihiria tondu ni mundu gamerire ihinda riri riothe nginyagia ona umuthi ndokire kuina ndika mundu kanini na nginya no umuthi tuthiaga na inyuĩ rugendo rumwe mutiri mwandeti down ni ngenete muno tondu whatever I do because of you. So all the support that I get from you, in actual fact, jodora ona ndigihota kuga thengio igane ni thengio muno ni mundeithĩtie muno ni ngumwĩra kaundu kamwe tu inyuĩ aingĩ arĩa tukiumĩte mwena wa Mount Kenya rekei tũrĩhe thirĩ twarĩha thirĩ nĩ mũndũ ũtarĩ kũrĩha thirĩ ni kulipa deni ni kuwa huru. Thank you. Asante sana orege bwana JB. Na ni ngwaririe we mwiroreri witu ngucokeria ngatho ni guthie na mbere utunyitite ugatweteria mugeni toguo muretetie JB tukametha na magatuhe gitio magoka uguthie na mbere na kwirekereria ndimwiraga ni twaranirie through the week. Facebook itu ikoragwo iri very active itagwo Reke Ciumenene kana Facebook page yakwa nayo itagwo RC, Instagram @rekeciumenene @RC-genge nginya kuria TikTok no @RC-genge. Namba ito ya WhatsApp ni koragwo haha no ingire group ini imwe ya icio kana no twaranagirie nawe throughout direct ugienda go to DM kaundu na ndirakimwirite niturambia another segment iria wewe hau no ukorwo hi nduri muini kana nduri mutangathi kana nduri ki no we na rugano uiguaga ni no nyende muthenya umwe gucea rugano rwakwa na andu platform ya Reke Ciumenene twaririe hari platform icio ndakwira cia social media hau uguo twaririe utuhe a brief testimony about yourself na ndogo gwetha nawe tukuhe platform nawe utuike wa kwariria andu ndimuririkanie na njokeria ngatho Patreons aitwo the matongoretio ni Mbwikago na mundu wothe nginya utwandikagira kaundu gago to encourage agatwira ni mweka wega haha ni mweka wega haha ni murekire na haha ugiake umera kauga ni ngugura nyama ya mothe ni thengio muno hari inyuothe no ngenda ko join Patreon link ito ya Patreon ikoragwo hau description ini hau uguo na ni ngumipin nginya comment section ini hit that link nego ku direct handu guthie na ikuhe detail iria ugutwika wa kuihuria na utwike wa ku join Patreon gutinda nyinete rwimbo rwa subscribe tondu he bata to subscribe na wa mbere abe muthie channel ini ya bwana JB Maina official on YouTube mu subscribe channel ini yo wachamania na skiza yake hau uguo ikira skiza ciake na mumuhe support yothe kuringana na hoti wanyu wothe na ithuiri twina goal ya 200,000 subscribers tugite no to hit goal ya tutanarikia mwaka ngwicira no ni possible no goal ito ya korea mbere ni subscribers million yemwe niguo tuheo kireo kiria kia gold turanagia silver haha kia kuhit ngiriga na rimwe
koguo angikorwo subscribe hit subscribe na inyuothe mutwiraga mwena wa diaspora amukirai ngatho muno na ngeithi cia mwanya kuma guku Kenya andu a Gulf ni muratetete muno mutigeithagio geithikai andu a UK andu a States andu a rogai no diaspora nejua mukero ona nyumo mwana diaspora geithikai muno ona inyuothe na ndimurikanie ngerekia that company ya Insight Capital ne mureheire end of year offer ya blot ciao cia 50 by 100 ile ikoragwo cie kure mwena wa Gilgil. Blot icio maraheana na bei facile muno ya girigana rimwe ria 95 na title deed ready na angikona uri mone kuriha ciothe hamwe ri ni marakuhe offer ukariha 40 na icio ingi ukariha okahora hari ihinda ria mieri 6. Blot iyo ri cie hakuhe muno na Gilgil town ni 8 kilometers jawa Gilgil town. Ngenda kwaraniria na makeria makore kuria Thika Johana Center room number 210 kana waranirie na Bernard namba yake ya thimu ni 0713 341 120. Na twagukinyia hauri ngwihoya JB ukuye rugima tukiuma na ndio gukuya ruriko ukuye rugima tukiuma tumania naruo o tukiriaga ngakuririkania mwiroreri tucemanie every Thursday 5 p.m. na okone part 2 tokona na Tuesdays 5 p.m. Yambezwa ciaretwo nĩ nyina rĩ na thĩna akererwo na thĩna nginya gĩkaĩra Ngai ena ruo rũingĩ na maithori o nginya akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio no ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio Ngai tũririkane ciana cia tumia mathĩna maingĩ tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Twarekia. Ndio twega.